Oyo etagwo Faith Odhiambo munene wa kiama kia mawakiri LSK. Faith ndarakomaga arauma ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi nginya ĩngĩ akĩrora arĩa othe manyitĩtwo makĩrũrũngana. Aratigagĩrĩra o mũndũ wothe nĩaheo wakiri hatarĩ marĩhi na akamenya ũrĩa mekũrekererio. Igũrũ ũguo arĩa maranyitagwo mĩgwate nĩ borithi aratigagĩrĩra nĩamenya kũrĩa marĩ mahingĩrĩtwo na akahakikisha nĩmakorwo makĩrekererio. Oho ararĩ cemba kũhĩtana na mageria ma thirikari ma kũhĩtũkia mawatho ta ma kũrekereria mbirarũ ihũrane na Kenya. Githĩ ũyũ ti mũtumia njamba. Akenya mwena wa comment section makorwo makiuga hena Triza Kogi akauga may she be blessed, hena Kung'o Smart akauga njamba ya biũ, hena Wangari wa Maceri akauga hongera, hena Richard wa Mũgwa akauga mũtirĩ na mbica ĩngĩ yake, hena Vijay Gacheri akauga mũtumia ngatha. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ.